Ati mudhurio kana mwenyewe haha ni the late John DeMathew. Noyo ni mwini uria urakorirwo gikuruhanio na gikuo kia mwini wa hau gatene. Uria ugwitwo Sam Kinuthia. Na hihi ndeto ino iraumire ku na irakiri atia irakinyirira haha. Aini aya eri ti John DeMathew na mundu ugwitwo Sam Kinuthia. Eri ni the late tondu ni marikitie kuhuruka. No he rugano rucokete rukeyumiria rwa ngwatanĩro yao kana urata wao kana kũndũ manacemania ũini-inĩ wao hĩndĩ ĩyo marĩ anake anini makĩambia ũini. Ũgatuĩka atĩ aya-rĩ nĩ njata iria ciacangararaga bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ, na he ũmwe ũngĩkorwo nĩ waiguagĩra ũrĩa ũngĩ ũiru. No ũhoro ũyũ ũraumire na kũ? Ndeto ĩno ĩraumanire na tabarĩra ĩrarehetwo nĩ Thũmbĩ TV. Na gabica-inĩ gaka tũkona mũmemerekia ũcio ahũrĩtwo mbica na family ya the late Sam Kinuthia. Tabarĩra ĩno ĩrageragia kwenjera gĩtũmi kana nĩkĩĩ kĩarĩire Sam Kinuthia. Na harakati-inĩ ciake cia kwenjera kĩrĩra nĩ arakorirwo akĩũria ciũria nyingĩ mũno, kũrĩa kũratuĩka atĩ he mũini ũmwe waiguagĩra Sam Kinuthia ũiru. Na he hĩndĩ macokire magĩcemania kũrĩa River Road ĩkana River Road, na mũini ũcio agĩũka akĩũria Sam Kinuthia atĩrĩrĩ, atĩ we no ũine kũngĩra ena marakara na matũkũya. Thutha ũcio nĩ acokire akĩmetĩra kanyama, na kanyama kau-rĩ gũgatuĩka he ũndũ gekĩtwo ĩkana nĩ gathiũrũrĩtwo, tondũ thĩna wa Sam Kinuthia waumanire na hau ndwari ĩtamenyekaga nĩ yanakũ na nginya gũkua gwake. Rĩu-rĩ mũini ũyũ kũrerwo wakorire Sam Kinuthia ena matũkũya ena marakara, kũratuĩka atĩ nĩ acokire agĩkua na andũ mareiyũrĩria, tondũ aini arĩa makuĩte marĩ na njata nene bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ-rĩ nĩ John DeMathew na mũini ũgwĩtwo Joseph Kamaru, ũrĩa nake nĩ erĩga gũtũtiga. Rĩu andũ makoretwo magĩkwĩra aya erĩ, no rĩu-rĩ mũini ũgwĩtwo Kĩgia wa Esther nĩ araigire ndagũkira rĩngĩ, na areyumĩria gũtetera mũrata wake wa hakuhĩ ũrĩa wetagwo John DeMathew, na ararutaga bindio gaka TikTok. Wasiko fio mureke ya komedhayo
ciugo iria mũtaaririe e muoyo rĩ ona rĩu akuĩte rĩ tigai gũciaria na mũtikanaciarie tondũ mũragĩa rĩu igune nakĩ na ndangĩũkĩra eyarĩrĩria please rekei ithe wa cikũ akome thayũ thayũ kũu kwega kuraga.